Kĩroto gĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kuuma Likii gĩaciarirwo mwaka-inĩ wa 2019 rĩrĩa maheirwo macini ya gũtũrĩkithia njui-inĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ. Nĩ mahotete gũkorwo magĩtũrĩkia ngũkũ tũcui twa 1,500 thaa ici iria ihotete ku benefit na atumia a Likii, na atumia cia Likii nĩ mahotaga kwendia itumbĩ tondũ ngũkũ cia mbere nĩ irarekia. Kuma hĩndĩ ĩyo ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ wĩra wao, na njui iria matũrĩkithie macokaga makenderia andũ angĩ gũkũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ na thogora wa thĩ. Twatũrithia tũcui tũreraga tũkarĩkia vaccination nĩgetha twatua kũheana gũtirĩ mũtumia tũkũhe atĩ gacui ga gũthiĩ kũhe vaccination ĩnĩ. Nĩ tabarĩra ĩteithĩtie hanene kwarahũra mĩtũrĩre ya aikari a gũkũ Likii kumana na mbeca iria monaga mendia matumbĩ. Mũtumia ena ngũkũ 5 nĩ ahota kwendia matumbĩ 5 na matumbĩ 5 nĩ 100, na ona ĩkota ĩna mũtu nĩ ũkũhota kũgũra mũtu ũkaethaga mboga. Twendia njui ici ciothe tũgayanaga mbeca, ũgakora thaa ingĩ mũndũ ndarahotaga kwĩrĩhĩra rent, na thaa ici mũndũ arathiĩ ũgakora rent it is very sorted. Andũ ethĩ 42 arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ nao nĩ mahotete gwĩthemana na kwĩingĩrania na maũndũ ma waganu nĩ gũkorwo marĩ na wĩra mararuta, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa gĩcigo gĩkĩ. Security mwena-inĩ witũ nĩ ũkĩte wega tondũ anake arĩa mandĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩkĩ rĩu nĩ maumĩte maũndũ moru makauma kwĩnyitithania na maũndũ ma bangi ma njohi, rĩu magakorwo marĩ na ũndũ mareka. Ũtaro nĩ ũheanĩtwo kũrĩ andũ angĩ ethĩ kuma icigo-inĩ ingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana nĩguo kwambĩrĩria tabarĩra ta ici cia kũmarehera mbeca. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.